inari wira waona guo noguo ko we mumata yenye kwisia muhirigo uyu na ici cia ibuku ona kiuga mundu aina rwimbo rwathiete na bara ri ti mundu munini acire mundu wa kuina na reji you see young people who get saved matina na reji tondu gathabari ga menyana na mukuri ri toka raihu matithiete muno yes riu ta mundu ta muthoni ucio ni akwe muhonoku ri tira ithi uigua kiina na reji ni nyamu no yuhathiete na reji yetilu aga na mwili ethekeme he andu mamenya ona mugo ucio ni wa kiriba wa kiriba akumio how no mundu akore and I surrender all kana kaigua muthuri uni is rooted in salvation deeply rooted aithia na fara garia tene pam yes no these young people will either sing along a song looking at radio yes no mundu raina rwe bwakarurekia wega ri kionoko yake ni kirikiru yes he is counting decades in salvation deeply rooted mundu raku tiginya aferea ayahudi aferea nacio ndio matahika woira ayo wira no mwaka na ni maririkana ahonokire ri ndacigana muthenya uriku mwaka uriku na niki kwani yes yaririkana wega kuri mwaka-ini wa 1979 muthenya wari wa mbura kuna niho ndacemanirie na ki na jaisu na kumagia na hau ndiendaigua kumutirika kana kumuiga thi ngakena muno tondu cira twa thahabu na mucio wa kiki wa ngoikoni niguo tuigi cira twa thahabu na wa kiki wa ngoikoni na mutarariko ino makauga thino ti ya guturwo muno yes Hebu mali ndo ngiwa kiruta wira uga ati ni ngai ni athumbi mati grasi wata kalifari wira-ini ndamenya kuna hali ya kalifari o hali agethi mane kiambiriria giake yo thig gathi mane gakera muno ni kuririkana gethi mane kiambiriria kaigua mundu wira wake ti wa gwetherera is flowing gakena muno miaraho miega ndarikana hindi no anabia mari mangethanira na Elija mari huguru-ini cia kirima ya Karimeli ni mundu tuikanitie kirikaniro na agacokeria wega biu wega mundu rakuotia Habakuku kuria Joshua na Nahumu na Tobia na Sanibalati gokirira Tobia na Sanibalati aria maratukirira mahinda-ini maya miaraho miaga gikira ni kuringa ringuo na kwarahurwo ndirikania mundu ahoithagia guo kanitha witu every Sunday ngiaugire mwathani ugokire guturingaringa waratwarahura kaundu kau ni kanja kinyua ithiange Rugigwa waku ni akimatia wira githemba giriku
Geigwo ukiiturura Dekegunye. And when listening to that kind of testimony, you feel nice. You have to get no more. No heka odo these older people. Maruta awiro kaiwa yes. That is what I want to be when I get to that age. They have a journey. They have walked a journey. They have, yes. Tawa kiki wa goiko. Na igoro rieru. Na muhuro wa riua. Sira twa dhahabu. Yes. Amene. Autamanungi wega muci ucio wa kiraniro. Era iko vida hote iti.